Mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni witũ thĩinĩ wa studio citũ nĩ Wanjirũ wa Kĩama, na ti mũgeni mũno nĩ tondũ nĩ akoretwo agĩtũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV. Asante sana, Kama kawaida Wambui. nĩ mĩciĩ itũ, na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, harĩ ndereti tũrarĩrĩria. Nĩ ndereti ĩkoragwo aingĩ mũno nĩ mageragia kũmĩũrĩra tondũ ĩrĩ kaũma, na tũkĩaria nawe na ataaramu angĩ ndĩrarĩtie nao rĩ, tiga mbeca na tiga ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo magĩthiĩ nja wa ihiko, kiugo gĩgwĩ kana andũ megwĩtwo athoni nĩ makoretwo magĩcũngĩrĩria na njĩra nene mũno ndigano mĩciĩ-inĩ. Na kĩrĩa tũrarĩrĩria ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩhaka ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ho gatagatĩ ka andũ erĩ mendaine na athoni. Andũ aya tũrekĩrĩra mĩhaka ĩno rĩ, nĩ andũ tũgũtũrania nao. Angĩkorwo nĩ ũgũtũra kĩhiko-inĩ gĩkĩ, nĩ tũbatiĩ gũkorwo na mĩhaka ĩno. Ndũkĩreke nyambe njĩre andũ arĩa ndatinda nao ira na ũmũthĩ kwa Bishop Pius Muirũ. Ndĩ speaker wa conference ira na ũmũthĩ, nĩ twatinda wega mũno, twarathimwo nĩ Ngai na ndamera nĩ ndĩroka gũkũ. Koguo nĩ Aingĩ marerorera. mauga ngũgeithie na nĩ maratwĩrorera. Thank you mũno, na twageithĩka na nĩ tũmwendete. Ĩni. Koguo rĩ, ũhoro wa mĩhaka no nginya, tondũ rĩu tiga mena kwĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno mahapenete gatagatĩ ka in-laws, na niĩ ngũmenya tondũ kũrĩ andũ maroka obici gũ complain na Wambui ti kwega. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩrarĩ andũ, tondũ ta rĩu imaginaga, tondũ niĩ ndĩ mother in law, rĩrĩa ndareheirwo mwanake rĩ, ndeĩrire ndĩmwende tondũ arĩ wa mũirĩtu wakwa nĩ Nĩ wakwa. Waku, aha. Rĩu niĩ ndũngĩmenya nũ ũtarĩ wakwa na nũ wakwa, tondũ nĩ ndĩmaroraga na ritho rĩega. No nĩ kũrĩ na thĩna wa atumia ta niĩ. My son arehe mũriũ, ngona toka mũriũ wakwa arehe mũtumia, Mũtumia, aha. ngona toka arĩ invader, toka kũgayania ndũgũ itũ na mwanake na mũtumia agakorwo e mũrũrũ takĩ nginya mũrĩ mathiaga to an extent ya kuga mũirĩtu ũcio aingatwo hatarĩ gĩtũmi. No nĩ njĩraga andũ nĩ harĩ complex igĩrĩ citũmaga ciana ikorwo mwena ũmwe. There is a complex called Oedipus complex, ĩgucagia kĩmwana kuma gĩ kĩnini harĩ nyina, na nĩkĩo nginya gĩkĩhikania nĩ matendaga gwetha mũhiki ũhana nyina. Nake mũirĩtu agucagio nĩ ithe na complex ĩtagwo Electra complex, na nĩkĩo wonaga onake nĩ aretha, akorwo ithe nĩ arĩ nderu, arenda boyfriend ĩna nderu, tondũ nĩ complex. No nĩ ĩrĩ handũ ĩgĩkinyaga mũndũ ohĩge amenye atĩrĩrĩ, even those who are Christians, e handũ Bible yugaga atĩ mwanake nĩ agatiga nyina na ithe, anyitane na mũtumia wake, nerĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe. Na nĩkĩo ũiguaga o ibuku rĩu nĩ riugĩte kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie gũtikagĩe mũndũ ona ũrĩkũ ũgũtigithũkania. Ũgũtigithũkania. Kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũmatigithũkania no gĩkuũ. No kũrĩ mathaini no maroka me gĩkuũ makamagayania na gũtinda agĩcunga mũirĩtu wene kahĩtia ahĩtirie nĩ areheire mwanake mbara nyingĩ irambĩrĩria mĩciĩ, especially arĩa maikaranagia. Ũkonaga nginya mathaino ena ũiru, mũirĩtu ũyũ ekĩraga kuo kerũ na kagoti kerũ. Mbeca cia mwanake wake. Ĩĩ, cia mwanake wake. Uga gũkũ ti ũndũ ũngĩ gwĩciragio tiga kwĩhumba, ekehumbe. Aigua nyama ikĩnunga. Ah! Andũ no nyama. Kwananga mbeca cia mwana. Arananga, we ndanangire cia mũthuriwe, e mũirĩtu arĩaga nyama o ũguo. Rĩu nĩ makoro maramũnyita, tondũ ndũĩ ũrĩa tũrakũra nĩ tũrekanagia kidogo. No korwo nĩ mũregerũre wendo nĩ mũthuriwe, rĩu araigua ũiru wa gũkũ kwa mũriũ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ona mbere yahikĩte rĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ mwanake nĩ aratwara mũirĩtu kwao, harĩ indo twĩtaga red flags. No ũhote kũmenya mũciari ũgũkũgia rĩrĩa waingĩra kĩhiko-inĩ gĩaku, kana athoni megũkorwo na thĩna nawe? Tondũ ta rĩu inyuĩ millennials mwĩna kĩndũ gĩtagwo "my dress, my choice", no na haro ya gwaku no yume hau. Ĩĩ, mũinũke tu na mũthuri guo mwĩna gakari kanyu mũcomoke. Koguo Ũkaigua gũtiĩkĩragwo etwo. Mĩbuto. Ti mĩbuto, nguo nguhĩ. Ũkaigua Ũcio wathiĩ Mwangi wĩnyuĩte. Rĩu nĩ ndũ ĩyo watũrehera kamera niĩ ndoka tũmũgeithie ũcio nĩ wakwa na nĩguo ndĩmwendaga. Nona wanake matuĩkĩte weak, orio gĩthemba kĩu akagĩa guoya. Ndangĩhota gũtetera. Ndangĩhota Mũtumia. Gũtetera mũtumia, na the minute wekĩra ka vacuum nĩ watũma ngamĩra yothe ĩingĩre kĩhiko-inĩ kĩanyu. Kũrogĩhĩtia ĩ gũkorwo kwĩ mũirĩtu wĩ kũu ũtarĩ ahika. Eh? Na no in law. In fact, ona ũtanathiĩ hau rĩ, kũrĩ mũndũ ũranjĩrĩte na ũyũ nĩ mũndũ ũĩ no ndikũmũgweta. In fact nĩ andũ erĩ na maranjĩra okorwo harĩ ũndũ mahoyaga nĩ kũhiga kũndũ gũtarĩ na airĩtu. You see, tondũ either mũirĩtu akorwo nĩ ahikũkĩte agacoka kũ Kũ. Kũu kana agĩrĩire twana hau ndarĩ ahika. Onake nĩ aingĩraga hau kuona atĩrĩrĩ, ngiri ĩrĩa ndĩraheagwo nĩ my brother ya kũgĩrĩra ciana iria rĩ Nĩ yathiĩ. nĩ yahuka. Rĩu agũkũmena naturally. Na nĩ ngwenda kũmĩrĩria airĩtu, as long as mũthuriguo nĩ akwendete, ona ũigue marauga atĩa, be an eagle, tuĩka nderi, ũmbũkage igũrũ rĩa maũru mau mao, ũgerage igũrũ ũguo na ndũkanoge na ndũka faint. No ta njĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ nyendete mwanake ũyũ rĩ, na ndarahota kũrũgama na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakorwo ngĩingĩrĩrwo nĩ athoni akwa rĩ, batiĩ gwĩka atĩa ndĩ ta mũirĩtu? Nyonaga tondũ we nĩ ũkũrega kũiguo rĩ, nĩ ngoretwo na cases ta icio na moka obici twaria makaiguana na makerana, after all ithuĩ nĩ ithuĩ, the couple, we matter, not our mother, not our sisters. No kona mathiĩ rũgendo na magakena. So instead of you arguing, tondũ arguments nyingĩ nĩ irarehe mbara, ũkaigua nĩ wahiũkio rũĩ, thiĩi kũrĩ professional wa marriage, mumwĩre gwitũ kũrathi 1 2 3. No mũtanathiĩ rĩngĩ ona mwage mũndũ ta ũcio rĩ, mwĩna tata mwĩhokete, mwĩna mũthuri wa kanitha kana mũtumia wa kanitha mwĩhokete, rĩngĩ ona nĩ mũtungataga kanitha, mũikare thĩ mũmwĩre what is happening. Kũrĩ merutagĩra magathi kwarĩria mami wanyu, tondũ kaingĩ niĩ ndirĩ ndaigua bathainĩ ro ũrahũra Ona kahiki. nĩguo ngwendaga gũkũria, nĩkĩ gĩtũmaga no atumia nĩ hinya mũno wĩigue rĩngĩ ariũ a nyina kana ona baba? Gwĩ saying yugaga thũ ya mũtumia nĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ, it doesn't matter who. Nona na tondũ ona mathainiro ũyũ arona ta woka kũingĩrĩra rĩ, we nĩkuo aciarĩtwo, ithe onake ti gũka okire, ithe tiwe wa gũkũnyita akwĩre gũkũ gũtiendagwo na gũkũ kwendagwo na no we aroka arehete haro. So kĩũndũ gĩkĩ kĩa in-laws, mũirĩtu no ũhĩgire mũno tondũ gũgĩtũra mbara na ndũrauma kũu. Thĩinĩ wa counseling tugaga na gĩthũngũ, "What you can't undo, learn to cope." No mũtumia ũyũ nĩ aratũma ũnyihie macera, nĩ tondũ ndendaga gũthũka ngoro, no tondũ nĩ mami wanyu no ũrĩmũceragĩra. Thiĩ, tondũ ti ndagĩka nyingĩ mũgũikara rĩ, warie nake wega no mũtige, tondũ after all no mũciari na nĩ mũrabatara kĩrathimo gĩake. Kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ wa kĩama atĩ mamu wao rĩ, mangĩhĩtania amũhũraga mbara ya mwĩrĩ, tondũ maikaraga compound ĩmwe. Akoria nĩ kwagĩrĩire na abatiĩ gwĩka atĩa? Ĩgũthi borithi, that's a police case, tondũ rĩrĩ tũrona gũkũ andũ othe makĩrũĩrĩra haki zao, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkũ assault, na watho wa assault nĩ ũmũtware igoti ona e mũciari. Ndagũkĩendwo ĩĩ ahũre mwĩrĩ, ũhũrwo nĩ mũthuri na ũhũrwo nĩ nyina. No akorwo ndĩkwamba ĩtwarwo kwa nyumba kumi mwarie ĩ ũcuke nyina. Wona athuri arĩa ta marathi mwena wake, thiĩ borithi, akĩrĩ gender violence. Ta twĩre atĩrĩrĩ, kũrĩ kĩndũ ũgwetire, ndiũĩ kana ngũmĩta ĩtagwo triangulate love. Ũgakora rĩngĩ niĩ kũrĩa rĩngĩ kũrĩa gwa baba rĩ, niĩ nĩ kairĩtu na nĩ nduĩtwo mamu wao, koguo nĩ ũkũigua akĩnjĩta kamam, na ũgakora rĩngĩ okorwo he wendo atonire harĩ mami rĩ, wendo ũcio rĩu nĩ ta niĩ akoragwo akĩruta wendo ũcio kũrĩ niĩ, na ũgakora ona ndahika rĩ, baba no aranjĩta kamam. Batiĩ kũiganania atĩa gũkorwo atĩ nĩ ngũtĩĩa mũthuri wakwa ũndũ atĩ ndekuona gathenya kau ta ndĩrarora baba mũno? Agĩrĩirwo amenye hĩndĩ ya courtship nĩ arona mwĩ close. Ta niĩ twarĩ close na baba biũ, nĩ late. Baba ona nĩ akorwo acotete akahe kĩndũ no akanjĩra nĩ kĩanyu na Na mũthuri guo. Mũthuri, oh. Ndarĩ aga kũnjĩra ũguo. Even when he died, the will he wrote, augire ithuĩ airĩtu tũtikeyambĩre anake acio, kĩu atũhe nĩ gitũ na kũrĩa aciari moĩ kũgayania ũguo. No mũthuri guo mũgĩkũti no ũmwĩre atĩrĩrĩ, ni my dad, ndũkae kũmaka wona ũrĩa nyendete akĩnjĩtaga kamamu. I think nĩ ũndũ wa ũrĩa nyina akuire kana kanini rĩ, acompensataga naniĩ, koguo ndũkae gũtuĩka offended agũka na iganĩre. Ĩ naniĩ batiĩ gwĩka atĩa nĩgetha njigananie? We nĩ ũkwenda ũigananie tondũ nĩwe ũrahikire, ndũrĩgĩtindaga gwĩ thoguo ũtigĩte mũthuri na wega nĩ mũgathi nake. See, you became one. See, baby, now we're two in one. Rĩu mwagĩtuĩka two in one rĩ, mũragĩtigana nĩkĩ? Thiĩi muone mũciari waku na mũke muone wake, ndangĩkorwo na offense. Ĩĩ. Kũrĩ athuri ũkoraga atĩrĩrĩ, mũkĩenda gwĩka ũndũ no nginya ahũrĩre mamua wa mwĩre tũrenda kũgũra ngari, tũrenda kũgĩa mwana, nĩ tũbatiĩ gũkuruhania That is aciari a maũndũ-inĩ mama's ta mau? boy. And I always talk to mama's boys. Harĩa herirwo mwanake atige nyina na ithe, nĩ magerie mũno kũrekia. Hau nĩ watuĩkĩra mũthuri. Tondũ rĩrĩ, ndingĩgĩtuĩka niĩ ndĩ kĩmwana kĩa mami, mami nĩ tũrenda kũgĩa mwana, ũcio nĩ wana. Although nĩ tũkiugaga arũme magimaraga na mĩaka 40 rĩ, kĩngĩgĩkorwo kĩna gũkũ 32 nĩ ũgũkĩrekera, ĩ tondũ no kĩrakĩigua kũgucio nĩ nyina. No rĩu anyi, the two shall become one. Rĩu maũndũ nĩ manyu inyuerĩ, mami arokĩra ha? Ĩ aca, gũtingĩtuĩka atĩ nĩ ndĩrahikanirie no idea ciothe ndĩneaga mami itanane mũtumia. Hau ona airĩtu aingĩ makiumĩte na magokĩra hakwa makĩnjĩraga nĩkĩ arema, ĩ tondũ mwanake na nyina rĩu nĩ ta wene mũciĩ. Inyuĩ atumia akindĩriei kwanyu, mũrute wĩra wanyu aciari, mũtigĩre aya matakire. Thekaga ngiuga ũhiki noguo wĩkagwo, ũkaheanwo certificate gũtarĩ gũthome. Ũthiaga gũthoma wĩna certificate. Koguo ko no amũrekie rĩ, agokaga o rĩrĩa mwĩ in crisis. Ndũĩ kwĩ hĩndĩ mũngĩkĩenda ũteithio wa mami. Na reke ngwĩre thĩna ũyũ harĩa umaga na nĩ ndĩwonete. I'm an events person. Ũrathiĩ ũgakora nyina wa mwanake nginya icũhĩ nĩwe ũrauga harĩa ikũgũrũ ũcio hiki. Tio hiki. Nginya nguo ya mũirĩtu na ti wake, nginya keki. Niĩ ta rĩu niĩ mũciari angĩnjĩta wa mũndũrũme anjĩre nĩ ndĩrenda ũgatinia keki, ndĩmwĩraga keki ĩtakĩrĩ ya mwanake, keki ĩthondekagwo Ya nĩ mũirĩtu. Mũirĩtu na nyina. So you can introduce me to them, no tũtigathi nawe nĩ tũgũthũkia. Ũkona nyina wa mwanake atuĩkire everything na wake nĩ ebangĩire, nĩkĩ kĩragiria areke mwanake wake ebangĩre? Rĩu hau nĩho aingĩragĩra atĩ ona nĩ ũrĩmũigua mama wa mbũi nĩ ũrahikire na nĩ ũrarugĩra mũthuri, no thaa 4 cia ũtukũ ũcio nyina kababa nĩ ũrĩire? Nĩ ũrĩire? Nĩ wahũna? Nĩ akũhe kĩ? Haiya, tũkindĩrie na rĩngĩ ona wake ndahete ndahete irio, ehe. Ona ndoĩ ena kuona ndarenda kũmenya. Aca, hau nĩ ngũkanania, tiga ciana ciĩtware. Enda kũheo gĩtheri kĩa mboco theri kana kĩa mbembe theri, that is their business. No mũciari atige arĩhũra Nairobi ĩgĩcagi ũrie kĩrĩa warĩa. Uri mundu urauga atiriri haha, last week tulikosana na muthuri wakwa, mother-in-law arahũrĩire aranjĩra thiĩ ndĩmũhoe mũhera. Ũhoe ũ? Mother-in-law. Arokĩra ha? Nĩwe wahĩtĩrio, ithuĩ ndũraigua ũrĩa mother-in-law mokire rĩu haha harũo rĩ, nĩ amagĩrĩirwo kũ reconcile nĩ mũndũ na Nĩ arĩa marũa. Mũthuriwe. In fact, go and say sorry to your husband, but to your mom au nĩ ndarega. Rĩu mwanake ũcio wa gwakwa atĩ ona maikania hau ngamwĩra oke aherere, rĩu nona ũhiki ũcio nĩ ta wa nyina. Eh, ngwĩciria anga no tuge kwĩna mbu okorwo nĩ weno mother-in-law aigua nĩ twahĩtania tũcoke tũcokane na mũthuri wakwa amwĩtaga akamũhũra. Rĩu icio ngĩciĩta kĩ? Akahũra mũriũ? Ĩĩ. Mũriũ hikanĩtie? Ĩĩ. Na twĩragwo ndũngĩhũra nginya mwanake wa gimara. Noyo agimara na ahikania no mũũre. Rĩu ũcio nĩ toxic parent, nĩo njĩtaga toxic. Toxic, Na ndaramateithia, na nĩ agũtũma mwanake ũcio airwo mũno nĩ mũtumia ũcio wake, ta maka ũkĩhũrwo onake arĩkĩmũhũra, tondũ nĩ arona akĩhũrwo nĩ nyina. Akĩhũrwo, ĩĩ. Ũcio mũtumia ngũgũpu ona ti wa kanitha, tondũ no ũrigwo nĩkĩ athomaga Athomaga, kanitha, because we are supposed to be role models to our children. Bara nĩ role modeling. Ũcio nĩ arĩrio na mũirĩtu ũcio, mwĩre ethe mũrikawe wa nyina, amwĩre ndeto icio cia kũhũra mũriũ atige. Nĩ tũraria mũno ũhoro wa mwena wa mwanake. Mwena wa airĩtu, nĩ kũrĩ aciari makoragwo mahana ũguo, kana nĩ gũkoragwo na thĩna ũyũ mwena ũyũ wa airĩtu, mwena ũrĩa mũirĩtu umĩte? Tiga mũirĩtu akorirwo mũthuri nĩ aratuĩka violent, kaingĩ nĩ aceaga na nyina, nake nyina na ruo rwa mwana akamwĩra, "Ingĩra matatũ ĩrĩa ĩ hakuhĩ Ũke." Ũke agakũgũtha. Rĩu njĩraga atumia, rekereriai andũ aya, tondũ we wanaunwo nginya magũrũ, ũgekĩrwo plasta, ũtũhenagie nĩ ng'ombe, na nĩ mũthuri ũrakũhũrire, no nduohire mĩrigo waku, ũrenda ohe nĩkĩ? Ona wa aciari airĩtu nĩ marehaga thĩna, na akamwĩra, "Oka, ndiagĩte kĩndũ ngĩrĩa." And let me tell you girls, mũtigathikĩrĩrie aciari ta acio, tondũ ũkĩnina mĩeri 3 nĩ anogirio nĩwe na ciana ciaku, na nĩwe wagwĩtire. Kindĩria kũrĩa, gũtirĩ mathanwa meke ũndũ matagũthanaga, mũgũcoka kwagĩre. Kwagĩre. Kũrĩ mũndũ ũrauga, "Niĩ thũirwo nginya nĩ father in law, augaga nĩ njĩkĩraga nguo nguhĩ, na mũthuri wakwa e kũraihu, okaga mĩeri 3 thutha ũcio." We nawe no ũgagĩkĩrĩre bathaini ro nguo nguhĩ, ũrecia mũthuri ũcio ndarĩ na right ya kũmũmena, tondũ nĩ aramũ. He's a man. Rĩu nĩ ũgĩprovokire, mwĩrĩ nĩ ũhĩtanire na wĩ mwana wakwa. Instead of raping you or doing something bad to you, I will hate you. Mwĩre nake ekĩre nguo cia ũtumia. Ndwĩrĩga kũigua rũgano rwa mũirĩtu waroraga bathaini ro no arekĩra nguo ng'ũ, matigĩtwo erĩ, aumire kũu na ihu rĩa ithe ũyũ wĩna diabetes. Yeye ni binadamu. Unamprovoke, yeah. No ũcio agĩrĩirwo kwanja oherwo, ohwo nĩ provocation. Mũndũ ũgwĩtio Regina aranjĩra ithaa rĩtũteng'eretie gũtũteng'eria, na no nyende wĩre mwĩroreri witũ na njĩra nguhĩ mũno mĩhaka ĩrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkĩra. Actually nĩ hagĩrĩire mĩhaka, tondũ ta rĩu ndĩna case ta ithatũ cia airĩtu, mamiguo agagũtunya mũthuri. Ala. Yes, ici ithatũ. Hau hatirĩ mĩhaka, tondũ aya mambĩrĩirie gũthaka o hau metha-inĩ, magĩkora nĩ mathire mũno. In fact, as we talk, na ndingĩconoka ngiuga, mũtumia ũmwe ena nda ya mũthuri wa mwarĩ. Yes. Koguo rĩrĩa ũraria cia mĩhaka, nĩ kwendwo ĩkorwo ĩrĩ ho mũno, tondũ ta mother in law hatiagĩrĩire matuĩkage free, manũkage nyũmba na mũthuri waku tĩ wĩ riko, ũramaigua nĩ gũthira marathira. One thing will lead to another, they are human beings. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, kana nĩ in law ya mwena wa mwanake, kana nĩ ya mwena wa mũirĩtu, nĩ kũgĩe na mĩhaka. Andũ aya nĩ maheo gacigĩrĩra kanena nene kao ga gwĩtindĩka, that you can only visit them kwĩna kana karwaru, kana kwĩna birthday, na ũinũke. Na ũinũke. Ti ũkaninage kũu mweri na ngani. Arĩa mathiaga gũka gũikara Nairobi matigĩte baba gĩcagi, atumia, agacoka akathi kũregana remote ya kwene, arĩonaga TV nginya thaa 6, matũmĩte nginya athuri acio, anake acio manyue Mathame, njohi, ahũrage mbaa, mũkũrũ nĩ akomire, kerwo nĩ haku nĩ ũkwĩbanga nĩ ndĩambĩrĩria afro, ĩtagwo afro cinema. So let there be boundaries na tũtĩane. Aha, nĩ ngatho mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Regina aranjĩra tũhingĩre hau, no ngwĩtĩkia nĩ ndereti tũbatiĩ gũkorwo tũgĩethera mũthenya ũngĩ, nĩ tondũ na Ndĩngĩthira. message iria twandĩkĩirwo nĩ nyingĩ mũno. Mwĩroreri wa Inooro TV, tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia rĩu ciakorwo ikĩhanda thaa 4. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtira, no mbere ya ndirihĩte, ngũririkania atĩ angĩkorwo wĩciragia nĩ waciarirwo na gathĩna ga gũkorwo ũgĩteretha na ũkagwa, ririkana nĩ waciarĩtwo na hinya wa gũkorwo ũgĩũkĩra na ũgathiĩ na mbere. Ngĩkwendithĩria wikendi njega, niĩ njĩtagwo Wambui wa Macaria, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimo.